Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Amen. Turugamite haha turi atumia a gikundi kia mathaithana a kanitha-ini uyu witũ wa Njatha-ini Theophilus, na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witũ Mother Church o mweri na magakorwo guku mweri wa gatano mweri 2 na ni mahoya ma deliverance. Ngai aromurathima mugiuka. Amen. Mahoya macio magatongorio ni ndungata ya Ngai twendete muno Archbishop John Githire. Nituramunyita ogeni ohora mundu ari muthenya ucio mundu o wothe karibu, ari muthuri ari mutumia ari mwanake kana muiretu ona ciana nini. Ngai wa murathime mugiuka. Kanitha ucio witu wa Njatha-ini Ngomongo we itura ria marurui mwi karibu mugiuka. Plus ninge no wirore TV ya Theophilus kana murata wa Ngai muthenya ucio wa utakahota guka. Ngai wa murathime mukihariria guka na kwirorera. Karibuni sana, murathimwo ni Ngai mugiuka. Amen. Ejuanirwe no ndiri munene kuhereria inyuothe agima na ciana no muikarite o nginya mukire mwinogamite yuka ituru. Wakana cia thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Sami Nene na Efatha, tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya Na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo. na mathaithana niamu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Ũthikwe airĩtu no theru amwe Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we gutuike ati we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-ini waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-ini uria wi waku. Mwathani arogocwo tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-ini yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Hamaritwa makwa njitagwo Stephen Kamande na ndi muhonoku na turita athuri a kigongona gia Theophilus Church Njatha-ini. Ni turamwitira
mahoya ma o mweri maria magakorwo guku kanitha-ini witu wa Njatha-ini mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara guthie na mbere maria tugatongorio ni theme ya deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire na inyuothe muri anyite ugeni. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tabarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witu aheo goci. Afilipi 4 kamuhari 6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njatha na niĩ Salome wa Mbui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ini Ngomongo Marurui. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetikirie thĩinĩ wa mundu na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Soarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akimahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arutwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-inĩ gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora
arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11 magĩthiĩ makĩra mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Swakiambo neokete nitugatherio niwe ikone okete ndangĩetĩkĩrire kũgagwo twaregagwo ũtheru tũkaonokio nĩkĩ ũtheri mwega mana ũkengi nduma ĩhathira ta maũndĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩtũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩtũgakorwo tũrĩ kuo nĩtwakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. No mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnoganĩte. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ ngetwo Pastor Lucy Njoki, ngamũnyita ũgeni mũno makĩria mũgoka mahoya ma mweri 2 kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ ndungata cia Ngai. Gũka kwanyu nĩ gũgakenerwo mũno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Amen, amen, amen. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday Jehova mahoya ma rũcinĩ na watwĩhokera guo
nĩ thengio Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengio Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesũ tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkwĩohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũciinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani.
reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno, Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ rũĩ rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ rũĩ tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake moko-inĩ maku mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai nyeni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengio Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengio nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida, nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ itha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ, tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata.
ndukanareke muthamaki wa thamaki twage kurugama kigongona-inĩ ona kana twage kwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Amen. Tũrũgamĩte haha tũrĩ atumia a gĩkundi kĩa mathaithana a kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus, na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ Mother Church o mweri na magakorwo gũkũ mweri wa gatano mweri 2, na nĩ mahoya ma deliverance. Ngai aromũrathima mũgĩũka. Amen. Mahoya macio magatongorio nĩ ndungata ya Ngai twendete mũno, Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩtũramũnyita ũgeni o harĩa mũndũ arĩ mũthenya ũcio mũndũ o wothe ekaribu, arĩ mũthuri, arĩ mũtumia, arĩ mwanake kana mũirĩtu, ona ciana nini. Ngai wamũrathime mũgĩũka. Kanitha ũcio witũ wa Njatha-inĩ Ngomongo wĩ itũra rĩa Marũrũi, mwĩ karibu mũgĩũka. Plus ningĩ no wĩrore TV ya Theophilus kana Murata wa Ngai mũthenya ũcio wa utakahota gũka. Ngai wamũrathime mũkĩharĩria gũka na kwĩrorera. Karibuni sana, mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩũka. Amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mũkĩrĩega ariũ na arĩ a Ithe witũ, na mũrĩ oho na mũrĩ na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩ na thayũ wa Mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ya Ngai ndĩ kuo kwa ihinda inyinyi, na ihinda inyinyi rĩakwa rĩaya gũkorwo nĩ mĩaka 150. Onawe ihinda inyinyi rĩaku rĩaya gũkorwo nĩ gũtũra nginya ũiganie. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani, nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai, tũrahe ũnene wa Ngai witũ, tũgoce ũtorania wa Ngai witũ, na nĩgetha tũgathĩrĩrie Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ.
Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengio we mũtũkuĩri mĩrigo itũ, we mũrũi mbara citũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio we ũtũgitagĩra na we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio we ũharaganagia irĩma na thũngũri, ũharaganagia irĩma na ithũngũri ciothe. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ti hinya witũ, ti ũtonga witũ, ti mbarathi citũ, no we nĩwe Ngai. Nĩ ũtorania waku. Ti kũmenya kũhoya, ti kũmenya kũhunjia, ona to ũũgĩ wa thĩ tũngĩgatha naguo. Reke twĩgathe tu na rĩtwa rĩaku. Tuge we tu wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhitha kũrĩa ũhithĩte. Nĩ thengio Ngai. Nĩ nyonete wĩ Ngai na ti itherũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, watwĩhokera gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, tũkĩaria kiugo gĩaku, tũkĩaria ũnene waku. Reke twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Saitani. Nĩ thengio Ngai. Korwo kĩrĩndĩ kĩamenya mũrũĩre waku wa mbara kĩaga gũtangĩka. Korwo andũ mataũkwo mũrutĩre waku wa wĩra maga gwĩtanga, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Niĩ ndĩ na ũndũ wa gũtũma njuge nĩ thengio, tondũ nĩ nguonete na nĩ ngũiguĩte na nĩ ngũtaũkĩtwo. Nĩ nguonete, nĩ ngũiguĩte na nĩ ngũtaũkĩtwo. Ti itherũ we wĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Ũtugi wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũrekereria. Ũgitĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũrekereria. Ũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũrekereria. Ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũrekereria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokio ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa
na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ati we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku. Mwathani arogocwo. Tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgie karĩko. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku, na tũrĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara gũthiĩ na mbere, marĩa tũgatongorio nĩ theme ya deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gethire na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo na mũkehokerwo wĩra mũritũ nĩ Ngai. Rutai wĩra mũtegwĩtigĩra na mũrute wĩra mũtekũmaka na mũrute wĩra mũtarĩ na guoya, na Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ inyuĩ Ngai orotete na akamũtua ithano rĩake rĩa kũrũa mbara. Ũguo Ngai agĩgũtua ithano rĩa kũrũa mbara nĩ kũmenyekanaga wĩra ũyũ nĩ wa mbara, na ndũkanetigĩre mbara, ndũkanetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Menyerera ngoro yaku na meciria maku itikoime wega-inĩ wa Ngai. No mbara ici ingĩ itikanagirie ũtungate Ngai, na ndũkaguoyohio nĩ mũndũ ona angĩrũgarũga ta gatenethi karĩa ile kampira ile kana ta mũbira kĩharo. Bwana asifiwe sana. Mwikaribu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na mwikaribu sana na mũtigate muoroto na mũtigate thimu na mũtikae kwagaga ũtungata-inĩ ona ũrĩkũ. Mweri 2 nĩguo twĩna Monday prayers, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ agatũteithia, na nĩnjũĩ Ngai nĩ ekũhotanĩra kanitha wake na ndarĩ atorio nĩ ũndũ. Ũguo wĩ karibu sana hĩndĩ ĩyo mweri 2, na ũkorwo wĩ kuo mũno ũtugi-inĩ wa Ngai. Arĩa arwaru nĩ mekũhonio
na ndirĩ na nganja, ndirĩ na nganja na Ngai ũrĩa ndungatagĩra, ndirĩ, na ndirabatara gũkonfamĩrwo Ngai wakwa nĩ mũndũ, ona andũ aitũ matingĩhota kũmwelewa. Ingĩrwo kĩama gĩaku wĩinũkĩre ũthiĩ ũkiugaga nĩnyonete Mwathani, nĩnyonete Jesũ. Ngai witũ amũrathime. Ũguo hĩndĩ ĩyo mwĩrigĩre tũgagĩtũngana mũno na tũtikagage na tũtigetigĩre. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 na nĩtũgĩthomete ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩtwathomire verse 1 na ngwendaga twambĩrĩrie rĩngĩ Jeremia 51 nĩgetha tũthiĩ na mbere nginya harĩa tũgũkinyia. Mathaa maitũ nĩ mega, rĩera ritũ nĩ rĩega, na tũtirĩ handũ tũrathimĩrwo mathaa, gũtirĩ mũndũ ũngiuma na njĩra oke atũthimĩre mathaa maitũ ti mahĩngĩcanu, na harĩa tũrahunjĩria tũhetwo nĩ Ngai, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũtithiaga ũtukũ gũcenjia marĩtwa kana mũthenya. Na nĩndamwĩrire andũ a Ngai, na nĩmũrĩtĩkagia mũndũ ũyũ wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51, maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ta reke itwĩthomere kiugo atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, nĩgũtũma ngatũma rũhuho rũkũninana rũhurutanĩre Babuloni, ona andũ arĩa matũũraga Lebi-Kamai, nakuo kũu Babuloni ndĩgũtwarithie andũ a gũkũhurunja o ta ũrĩa mũngũ ũmbũragwo ihuhĩro-inĩ, nao matige bũrũri ũcio wĩ mũtheri oro ũguo. Nĩ atĩa acici cingiri ũguo ndaimono ciengi o ta ũrĩa mũngũ ũmbũragwo ihuhĩro-inĩ, nao matige bũrũri ũcio wĩ mũtheri oro ũguo, nĩ ũndũ mũthenya warĩo wa haro nĩguo makarĩũkĩrĩra marĩrigicĩrie na ndwere ciothe. Nĩtwathomire, ndĩrenda gũkũririkania, na tũgĩthoma mũno ũhoro wa mũngũ ũrĩa ũmbũragwo, na ngĩkũririkania ũtigage kũmakio nĩ irumi, ũtigage kũmakio nĩ andũ arĩa megũthaga gĩthũri makiuga ithuĩ tũhoyagĩra thiri-inĩ na tũtihĩtithagia. Icio ti ndegwa iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Ayubu itahetagĩra kũgwatia kana mori. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, tũtirĩ andũ a gũtinda tũkĩgũtha ithũri. Itũ nĩ ĩ na ca itũ nĩ ca, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũkĩaria mũno ngĩkwĩra ndũgetigĩre kĩrumi kĩa mũndũ. Kĩrumi gĩtarĩ kĩene na tũgĩthomerwo thĩinĩ wa maandĩko marĩa twaheirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, tũkĩrwo kĩrumi gĩtarĩ kĩene kĩũmbũkaga ũguo ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Bwana asifiwe sana. No kĩrumi kĩna kĩene gĩkonfamagwo nĩ Ngai, na ngĩkũririkania ngĩkwĩra ona kĩrumi kĩa mũciari onakĩo gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ wothe ũkonfamagwo nĩ Ngai. Ndũgetigĩre andũ arĩa makwĩraga ũtaona,
na ndukana makĩonia atĩ maroiga nĩ gũgwĩkĩka ũndũ mũũru igũrũ rĩaku. Acio ti ahoi Ngai. Ahoi a mĩhianano nĩo makũhoyagĩra ũũru. Ahoi a mĩhianano nĩo makũrumaga irumi njũru na nĩo megũthaga ithũri. Andũ arĩa makagia mĩaki ya kũngĩ makĩgeria kwĩ-defend mahana njũkĩ ũgĩthiĩ kũmĩtunya ũũkĩ. Tondũ ndiendaga gũtunywo kĩndũ gĩkĩ kĩa goro ũguo, nĩkĩo wonaga mbara ya njũkĩ na mũndũ nĩ nditũ. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo mbara ingĩ ndũrĩ wacio, ruo rũngĩ ndũrĩ waruo, wĩmũhĩtũkie level ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũruta wĩra kĩhinyio. Tũtirũagĩrĩra indo ici cia thĩ ithuĩ, nĩ ta niĩ ndicirũagĩrĩra, no nĩ nangagĩra Samu ũrĩa hetwo nĩ Jehova nangĩre. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue na anyite. Mũthigari arĩa marangagĩra Samu marangagĩra tondũ nĩ mahetwo wĩra nĩ mwathi wao. Na ũngĩũka kũhĩtũka hau woneke nĩ wahĩtũka rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, nĩ ũkũũrio nĩ mũthigari ũcio, tondũ wĩra wake nĩ kũrangĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũhuho rwa Jehova rũtihiũhaga. Kĩa ngũrute hanini ũhoro wa rũhuho rwa Ngai. Rũkĩnina nĩ rũkoragwo rũheanĩte warning. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũkoragwo rũheanĩte warning. Rũrũ rũgĩuka kũhurutana, Ngai nĩ akoragwo atũmĩte ndungata ciake, na Ngai nĩ akoragwo atũmĩte andũ ake. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ rũtihurutanaga o ũguo kũu Rebika maĩ Ngai atendete. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie na nĩ tũthomete mũno mũno ũhoro wa ibuku rĩrĩa mũnabii Jeremia, kwĩ hĩndĩ ya kũhithwo nĩ Ngai Jeremia mena mũratawe Baruk, ona magĩethwo nĩ athamaki makamaga, no matũ mao no mathikagĩrĩria Mwathani. Gĩkũnjo kĩa Isaia gĩatarũrangwo, nĩ ũkũndirikania gĩatarũrangirwo nĩ mũthamaki ũrĩkũ? Kĩrĩa kĩarĩ ngoro gĩtiatarũrangirwo. Matũ ma kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai matiatarũrangirwo. Guoko gwa kwandĩka kwa Baruk, Secretary General mũnene wa Jeremia, kana tũkĩmwĩta PA hihi kũringana na ihinda rĩrĩ, guoko kũu gũtionjire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerire andũ handũ tũrarĩira, ndĩramera niĩ kĩgongona ndiakĩte na social media, tiyo ĩnjĩtĩte. And have that in mind. Ndetĩtwo gũtarĩ social media, na andũ no marũrũnganaga magoka gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ndiũĩ mamenyaga atĩa na meranaga atĩa. Haleluya. Ndũgetigĩre ndamathia, ndũkagerie kũmĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra ndamathia, na ndũgathiĩ kũhoya ũteithio kũrĩ andũ arĩa makĩtie mĩaki ya kũngĩ. Guoko kũrĩa kwandĩkire marũa
gutianinirwo hinya nĩ Ngai kwa Baruku. Bwana asifiwe sana. Gutu kuria kuiguire uhoro gutiagĩire njika kana njiriri, uhoro no kwa ũiguaga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũmĩrĩri ya bũrũri ĩiguagwo nĩ mũndũ tondũ nĩmũroretie kĩũria kĩu akomete na guoko kwa ũmotho, na ũrore kũndũ guothe twarĩtie na Jeremia akĩaria ũhoro wa bũrũri, akĩarĩria thamaki, nĩ ũkũigua kana arĩ mwena wa gathigathini kana wa gũthini kana wa kusini. Ndũmĩrĩri ya New Covenant ũkomete na guoko kwa ũrĩo waragĩria ũhoro wa kanitha, na kanitha wa Ngai arĩ na arĩ ithe witũ, andũ aingĩ nĩ maũhutatĩire. Andũ maratungata makanitha mao, andũ maratungata makanitha ma families, andũ maratungata makanitha ma uncle, andũ maratungata makanitha ma sisters, brothers, my dad, my father, my mom. Na mwarĩrie wao nĩ wa ngunyĩrĩrĩ, nĩ wa kũguoyohia. Ũguo ndũkae kũguoyoha mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mũthikĩrĩrie wao wa ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ wa ngunyĩrĩrĩ, ũkaigua nĩ wa maka. Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na gĩkĩ kiugo nĩ kĩnene ta mwene. Mwene kiugo nĩ mũnene, na kiugo no kĩnene take. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩtwacokerio mũthuri ũcio etagwo atĩa? Etagwo Jehoiakimu mũthamaki. Hallelujah. Akienda gũkiria ũnabii wa Jeremia, endaga kũguoyohia na gũtarũra gĩkũnjo atĩ niĩ ndĩcomeca, niĩ ndirĩ ũndũ itangĩka, niĩ ndirĩ ũndũ itangĩka. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũratarũra gĩtingĩtarũrangĩka, kĩrĩa kĩrageria kũninwo thĩinĩ waku gĩtingĩthira. Rekei ndĩmwĩre, korwo ũthamaki wa Ngai witũ ũgayagwo na bamĩrĩ, niĩ ndingĩagaĩirwo nginya nĩ nyũmba ya Waithĩra na Nding'ũri. Korwo mwĩto nĩ andũ matwaraga mũndũ makoiga twĩtĩre ũyũ, ndingĩatwarirwo. Korwo nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe maikaraga thĩ makoiga ũyũ tondũ nĩwe baba witũ, nĩwe tũkwendetwo, matingĩndwara. No Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩwe woigire nĩ ũyũ, o ũyũ wĩ mawonja maingĩ ũguo, ũyũ wĩ mawathe maingĩ ũguo, ũyũ ũtamakaga mũrũ wa Ithĩra, nĩwe ndeta. Bwana asifiwe sana. Na ndirabatara recommendation letter yaku. Either wĩ cũcũ, either wĩ guka, either wĩ tata, either wĩ mama, ndirabatara recommendation letter yaku. Ya kuga kana ndĩmwĩte kana ndirĩmwĩte. Ya kwĩheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ndĩtĩĩre Ngai ũyũ mũno. Nĩ ũtũmaga nyambararie Ngai ũyũ mũno. Nĩ ũtũmaga ngoce Ngai ũyũ mũno. Tondũ ona ũmũthĩ ingĩũka gwĩtia recommendation letter ya ũtungata ndũngĩhe. Ngai ndũngĩnyandĩkĩra. Ngai witũ nĩ mũtugi.
tiamenya kana nĩ gũkũ kwĩna thĩna kana nĩ ndĩrona ĩyo ĩgĩthiũrũrũka haha no Mwathani nĩ ekũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo ndũkamakio nĩ niĩ, ona ingĩkwĩra nĩ ũkuona. Igũrũ rĩta-confirmĩte kĩrumi kĩhana mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Igũrũ rĩta-confirmĩte, Bwana asifiwe sana, rĩhana mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nakuo kũu Babuloni ndĩgũtwarithie andũ a gũkũhurunja o ta ũrĩa mũngũ ũmbũragwo ihuhĩro-inĩ, nao matige bũrũri ũcio wĩ mũtheri oro ũguo, nĩ ũndũ mũthenya warĩo wa haro nĩguo makarĩũkĩrĩra marĩrigicĩrie na ndwere ciothe. Andũ arĩa moĩ kuoha nĩ diviners, no andũ a Ngai nĩ kũrega maregaga. Yawe ĩkoragwo arĩ na ca yawe ĩkoragwo arĩ ca. No diviners nĩo maikagia mĩaki, nĩo moigaga nĩ tuoha, nĩ mũkuona, nĩ mũgwĩtĩkia Ngai iria tũtungataga. Wacha makelele kata mwingi. Rũgama wega na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ayubu agĩkinyĩrio riboti akiuga nĩ kaba maũndũ maya mangĩ mothe manjũre no ndũrie kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria cianyu nĩ irakĩnyita wega, ĩno yakwa nĩ yarega na nĩ wiga ndĩrĩ mwaki, no nĩ tondũ nĩ hoete nayo mũno. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 3, mũikia wa mũguĩ nĩ atunge ũta wake na ehande wega arĩ ona nguo ciake cia ita. Haha nĩ harĩ handũ ndendaga kũmũtarĩria. Na ndendaga kũmũtarĩria mũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ a kĩgongona gĩkĩ. Tigai kũruta nguo cianyu mũgĩikia mota manyu. Ũgĩikio tarĩ no nginya wĩtangathe nguo ĩrĩa wĩhumbaga. Ũgĩikio tarĩ no nginya wĩgathe ũrĩa wĩiguagwo. Ũgĩtungata waku ũikie rĩ no nginya wĩyaũre nguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Atĩ mũikia wa mũguĩ nĩ atunge ũta wake na ehande wega arĩ ona nguo ciake cia ita. Nĩũĩ nĩ wĩyaũraga nguo ciaku na kanua gaku ciũhonokio. Nĩũĩ andũ nĩ magũtaũkagwo mĩario-inĩ ĩrĩa ũraria, makamenya na gaka rĩ, gaka no kanua, gaka nĩ kamũrogi kanini gaciarĩtwo nĩ kĩmũrogi kĩnene, gaka nĩ kamũthigari kanini gaciarĩtwo nĩ kĩmũthigari kĩnene. Hallelujah. Ta tungota waku ũkirĩte, ũtekuga na nĩ ũratungota. Aingĩ mahoyagĩra nginya nduma-inĩ magĩthiũrũrũkaga rumu ciothe. Makĩaragia ciugo cia kũũraga na kũnina. Ngai wakwa ndatariĩ ũguo, Ngai waku ndakahane ũguo.
Ngai wa kĩgongona gĩkĩ ndahana ũguo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtigũtunga mota twĩ njaga, tondũ tũtirĩ arogi na tũtirĩ ahoi mĩhianano na tũtirĩ ma-diviners. Tũgũtunga mota maitũ, haleluya, tũmenye ndeita-inĩ tũraingĩra twĩhumbĩte wega nginya kanjũ cia ũhonokio. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũrũgĩrĩra, na Ngai akũhithe na atũhithe. Ũthamaki wa Jehoiakimu wathirire na ndamenya nĩ wathira nginya ũgĩthengio nyũmba yake, mũrũme agĩthengerio ũthamaki tondũ wa gũtũrĩkĩra Ngai, tondũ wa kũnanĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩgeta ũta wake wa kũnyũrũria wĩra wa Ngai, wa kũnyarara wĩra wa Ngai, agĩtarũranga gĩkũnjo kĩa Jeremia. Mwathani wa igũrũ arokũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Haya, reke tũingĩre laini ya kana. Kũu bũrũri wa Kalidei makagwa moragĩtwo, tiwe ũngĩmarũnda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũthome raini ya gatano. Nĩgũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo ona kana Juda agatirikwo nĩ Ngai wake. Tamaka ndũrĩ mũtirike nĩ Ngai, ũramakio nĩkĩ? Ngai nĩ andirikĩte niĩ Ngai nĩ njũĩ ndandirikĩte. Ngai wakwa ndandirikĩte. Ngai waku we nĩ agũtirikĩte? Tacokia ũnjĩre ĩĩ kana nĩ agũtirikĩte kana ndagũtirikĩte. Atĩ nĩgũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo ona kana Juda agatirikwo nĩ Ngai wake, o we Jehova mũnene wa ita, ona harĩa bũrũri wao ũiyũrĩtwo nĩ mehia marĩa mehĩtio ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Ona rĩrĩ, ona harĩa ngĩhĩtie rĩ, Ngai ndandirikĩte, ndirikĩtwo nĩ mũndũ. Ona harĩa ndĩ waganu-inĩ rĩ, Ngai ndandirikĩte, ndirikĩtwo nĩ mũndũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nũngĩona mũndũ ũrona mehia maku, mũndũ ũrona mehia maku, mũmenyerere mũno, tondũ aganĩte agathiĩ na andũ. Na ndĩmwĩraga mũikari mũtĩ na nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa rĩega. Haleluya. Thia ĩthũire mũmĩanĩrĩri. Ũngĩona mũndũ ũrona ndũrĩ mwega, amba ũtuĩrie arona ndũrĩ mwega na maitho marĩkũ. Ũngĩona mũndũ ũroiga wĩ mwaganu, amba ũtuĩrie arona wĩ mwaganu na muonere ũrĩkũ. Ũngĩona mũndũ ũrona wĩ mũndũ mũũru, amba ũtuĩrie ndũkambe kwaria, amba wĩte nduruge Ngai, nĩma ndĩ mũndũ mũũru, ona ndĩ mũũru na muonere ũrĩkũ na maitho marĩkũ. Ũngĩkona mũndũ agĩgwĩta gĩtharia arĩ ho gĩtanda-inĩ kĩu wa ũthikĩrĩrie mũno, ũthikĩrĩrie mũno. O we Jehova mũnene wa ita, ona harĩa bũrũri wao ũiyũrĩtwo nĩ mehia marĩa mehĩtio ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Mehia mayo na maingĩha, Ngai ndatirikĩte mo Isiraeli, Ngai ndatirikĩte mo Juda.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ arĩa mũtuaga nĩ atheru nĩo me gĩko mũno. Andũ arĩa mũtuaga nĩ ega nĩ woru mũno. Andũ arĩa mwĩciragia ta matangĩhia mehirie tene. Bwana asifiwe sana. No ndũrĩ na rũtha rwa kuorota. Ndũrĩ na rũtha rwa gũtua cira. Ndũrĩ na rũtha. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga, menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire areheirwo mũirĩtu gwake mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Na akĩrwo nĩ mũthuri ũyũ nĩ mũirũguo. Na akĩnjĩra nderire mũthuri wakwa tũtikũbicana nawe tondũ ũguo nĩguo wona kwagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩciĩ nĩ mĩharagano. Ũngĩona athuri makĩingĩria atumia mĩciĩ yao, matrimonial home, atumia maingĩrĩtie mataitũ D na makari na makabuni. Tondũ mehia nĩ maingĩ marĩa marĩ thĩ. Thakame nĩ itangĩkĩte ya anake ya airĩtu. Airĩtu ũthingu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ wa ndawa. Ni wa dawa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩ nĩ thũkire. Atĩ nĩ gũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo ona kana Juda agatirikwo nĩ Ngai. We nĩwe ũrona Mũisiraeli mũrume. We nĩwe ũrona Mũjuda mũrume. No Ngai ndatirikĩte rũrĩrĩ rwake rwamũre. Ngai ndatirikĩte maguta make. Ĩniwe nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie we nowe mwamũre. Niĩ nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie ona kanitha nĩ kũrĩ ciĩtĩkĩtie ona wahonoku. Niĩ na nĩ gũkĩrĩ angĩ matangĩkũgeithia na guoko tondũ metĩkĩtie ona watheru. Rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo anyitirwo ekorokoro, handũ gũthiĩ kũmuona mamũmĩrĩrie mamũtwaragĩra matũhũhũ Paulo na gũkũ kanitha mũnarĩ maroigire nĩ ũragiragia mahunjie nĩ ũramohete mũno na rĩu marakena mũno wĩ njera nĩgetha makĩhote kũhunjia. Icio nĩcio ndũmĩrĩri iria mũrũ wa ithe witũ Paulo amũkagĩra. Paulo tũtũnganire na andũ mekũrĩa magomano-inĩ ma njĩra makiuga atĩrĩrĩ, ũreciragia Paulo nowe ũngĩhunjia, ũreciragia Paulo nowe ũngĩamũrana, ũreciragia Paulo nowe ũngĩciara. Onesimo na Timotheo na arĩa angĩ ona ithuĩ no tũciare. Paulo akĩmoria atĩrĩrĩ, aria baba, angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. Githĩ andũ acio othe matiragweta Jesũ? Mũngĩkĩaga ũgĩ-rĩ, githĩ mũtiagĩthira? Angĩkorwo ngarari-inĩ Jesũ nĩ ekũhunjio-rĩ, rũthũũro-inĩ Jesũ nĩ ekũhunjio-rĩ, rũmena-inĩ Jesũ nĩ ekũhunjio-rĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkĩrĩrwo-inĩ Ngai nĩ ekũhunjio-rĩ, Paulo atakĩrĩ na thĩna atakĩrĩ we wahunjagio.
atakĩndĩ na hinya wa gũtua cira na niĩ ndĩ korokoro ndĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana twĩ hamwe na thimũ ĩno yakwa ndĩrandakaria nĩ mĩtugo ĩno ya mbere. Ti bamĩrĩ yanyu ĩhĩtio. Bwana asifiwe sana. Tani rĩngĩ nĩ ndĩtaga kamũcemanio ndĩ nyiki ngĩthekerera. Rekei ndĩmwĩre niĩ ndĩthekagĩrĩra. Njũkagĩrĩrwo nĩ andũ ta 10 na njiarwa ciao. Kĩndũ 15 against 1. Ana mũgĩkũ nake no. Daishi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthoni tamba ũhe rwĩmbo getha thondeke mĩtambo ĩno ĩtige gũikara ũguo. Kaigera mutego-ini igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ka internet rĩmwe nĩ karehaga kĩrĩa
o nako no keihũragia no Ngai witũ no mwĩhokeku. Kĩngũcokerere laini ya gatano nĩ gũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo ona kana Juda agatirikwo. Nĩ waigua nĩ Ngai wake o we Jehova mũnene wa ita, ona harĩa bũrũri wao ũiyũrĩtwo nĩ mehia marĩa mehĩtio ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Tamaka gũtirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra kũrĩa ũrĩa advertisaga kana kũrĩa ũtarĩ advertisaga mawĩra maku. Gũtirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra kĩrĩa ũrĩkĩraga status nĩ ciaku kana kĩrĩa ũtarĩkagĩra, tondũ rĩu status nĩ cirakiuga. Gũtirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra, gũtirĩ. No menyerera mũno ndũgecirie Mũisiraeli nĩ mũtirike, ndũgecirie Mũjuda nĩ mũtirike, tondũ we ndũrĩ mũtirike. Niĩ ndirĩ mũtirike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ila tũraririe na madamu ũmwe wĩ kũrĩa bũrũri wa Jeremani tũkĩhoya nake na bamĩrĩ yake, na no nĩ ndamahoire kĩhiko kĩao na nĩ mathiĩte o wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩnjĩra nĩ araiguaga ndĩte mũno mwena ũyũ, kũganda nginya kĩande-inĩ mwena ũyũ wothe nĩ mũgandu. No aranjĩra we nĩ amenyete gwĩthaithanĩrĩra tondũ nĩ mũrutĩku. Aranjĩra mbere yathiĩte kwĩ bishop rĩ, tareke nyambe hoere mwena ũyũ wakwa ĩ na ndĩ wake maguta ĩ, tondũ nĩ amwe arĩa ndakeneanĩire maguta ĩ, nyambe njigue. Aranjĩrire kaũndũ kahũthũ mũno, ndiretĩkirie ona moko makwa nĩ marathime, nĩ ndetĩkia ona moko makwa nĩ marathime, tondũ ũndũ ũrĩa ngũiguaga nĩ ũthirĩte, tondũ nĩ ũnyonetie kwĩhoera, kwaga gũtegemera mũndũ. Na ndiroiga tũikare tũtarĩ arĩithi, no mũrĩithio nĩ mũndũ nĩ arĩkoma nĩ mĩnoga. Ndũgatue mũrĩithi ta Ngai yaku. Mwathani arogocwo. Ararutaga ũira wa moko make, na Ngai nĩ Ngai. Onawe gĩa na ũira, ũrĩ o hau wetereire wonerwo maũndũ, ũrĩ o hau wetereire wonio mahoya marĩa maiguagwo na marĩa mataiguagwo. We ũrĩ o hau wetereire matũ maku makonfirmĩrwo, arĩa marĩ ndungata cia Ngai na arĩa matarĩ ndungata cia Ngai. Ũrĩ o hau, ũrĩ o level-inĩ ĩyo. Haya, Ngai witũ arogũteithia. Reke ngũthomere thĩinĩ wa laini ya 6, na no tũthiĩte wega thĩinĩ wa Jeremia 51 laini ya 6. Wĩtharei mume kũu Babuloni, mũndũ o mũndũ ahonokie muoyo wake.
ariũ na arĩ ithe witũ, angĩkorwo wĩna maitho ma kuonana nĩ ũrona na ũkona na mũndũ ũyũ ndarĩ Ngai-inĩ, ũreka atĩa harĩ niĩ wona ndirĩ Ngai-inĩ? Ndũthiĩ ũthiĩ kũrĩa kwĩna andũ mena Ngai, na mũtumia ũyũ ndarĩ Ngai-inĩ na andũ aya matirĩ Ngai-inĩ, nĩkĩ ũreka? Ona ũngĩthiĩ maru-inĩ kũhoya ũturĩtie maru, wonio gĩthiri wĩ wa nding'ũri ti mũkinyanĩru ũthĩnjĩri-inĩ, ehera harĩ niĩ, ndũkanahe ũkĩgwatagia niĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩhonokia. Ariũ na arĩ ithe witũ, wĩhonokie harĩ niĩ, wĩhonokie. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ ekũmwarĩria na iroto na cioneki, na Ngai nĩ amwarĩirie. Ngai angĩkuonia kuonie we, na tondũ ũratũrũmĩrĩra gĩthiri wa nding'ũri, kaĩ ndarĩ Ngai-inĩ ũyũ, ndũgaikare. Ingĩenda we ũkona muoyo wa tene na tene. Niĩ ti ũingĩ wa andũ ndĩretha, niĩ ndiethaga ũingĩ wa andũ, na rĩkorwo no nyone andũ erĩ tu magakinya ikenero, makoigaga nĩ harĩ we twarutire ũhoro na tũkĩrũmia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ wĩthagai mume kũu Babuloni, mũndũ o mũndũ ahonokie muoyo wake. Na kĩu kĩrĩa mwĩra mũtingĩrwo nĩ ahunjia, angĩkorwo nĩ ũrona ndiagĩrĩire harĩ we, ũmũthie. Angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ũcio ũngĩ ndagĩrĩire harĩ we, mweherere. Tondũ haha twĩho kuma twĩthare tũhonokie mĩoyo itũ. Ũngĩona mũkaguo nĩ egũkũhoithia Ngai ng'eni, handũ ho gahĩa, kaba gũtigana, kaba gũtigana. Ariũ na arĩ ithe witũ, angĩkorwo mĩhianano nĩ ĩkũigĩrĩrwo metha-inĩ gwaku, ĩkorwo nĩwe kũrehe mũtu, ĩkorwo nĩwe kũrehe ũtonga, nĩ mũkaguo kana nĩ mũthuriguo, ondoka. Bwana asifiwe sana. Ehera. Na haha nĩ haritũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rekei ndĩmwĩre, andũ nĩ mahoete mĩhianano mehithĩte, o makĩrĩraga tarĩ Ngai wa Isiraeli mararĩrĩra, o makĩhunjagia tarĩ Ngai ũrĩa we marahunjia. Na rĩkorwo wahota gũtaũkwo, na wĩre Ngai ũno kwenda kwaragĩria na iroto ũrĩ, akwarĩrie na kĩroto na kĩonekie, nĩgetha ũhote kuma wĩthare. Wĩthagai mume kũu Babuloni, mũndũ o mũndũ ahonokie muoyo wake. Wĩmenyererei mũtikaninanĩrio narĩo, rĩkĩninwo nĩ ũndũ wa waganu warĩo, nĩ ũndũ Jehova nĩ hĩndĩ ekwĩrĩhĩria harĩ rĩo arĩgere ngero. Babuloni ĩno na rĩkorwo mwataũkwo. No menye andũ aya matiĩkaga atĩ, matiĩtĩkagĩra mehia mao, matiĩtĩkagĩra. No Mũkristo o wothe nĩ etĩkagĩra mehia kũringana na maandĩko thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai, atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ĩtĩkĩra wĩ mũndũ mwĩhia, tiga kwĩona wĩ mũtheru, tiga kwĩona wĩ mũndũ kũrĩ. Rĩrĩa ũgakorwo ũgĩciria wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Mbegũ iria ihandagwo citimeraga itambĩte gũkua.
mbegũ yothe ĩmeraga yambaga kũbutha nĩgetha ĩcoke ĩheo mwĩrĩ ũngĩ mwerũ, ĩtwo irio, ĩtwo mũmera, ĩtwo irio, ĩcoke ĩtwo magetha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ wĩtharei mume kũu Babuloni, mũndũ o mũndũ ahonokie muoyo wake. Wĩmenyererei, mũtikananiinanĩrio narĩo rĩkĩninwo nĩ ũndũ wa waganu warĩo, nĩ ũndũ Jehova nĩ hĩndĩ ekwĩrĩhĩria harĩ rĩo arĩgere ngero. Ĩĩ nĩ mwaigua andũ a Mwathani? Kiugo kĩu harĩ ũndũ ũngĩenda kĩrutarutwo kana kĩongongererwo kĩa Jeremia 51:6, tareke ngũthomere verse 7. Babuloni rĩratariĩ ta gĩkombe gĩa thahabu gĩ guoko kwa Jehova, kĩrĩa kĩratũmĩte thĩ yothe ĩikare ta ĩrĩtwo nĩ njohi. Ndũrĩrĩ nĩ ta kũnyua ikĩnyuĩrĩire ndibei, na tondũ ũcio ndũrĩrĩ nĩ ta igũrũkĩte. Hau nĩ ngwenda gũthikĩrĩrie mũno. Andũ nĩ ta magũrũkĩte, mũndũ mũgũrũki ndakũranaga ĩrĩ yonete yo. Atĩ Babuloni rĩtariĩ ta gĩkombe gĩa thahabu gĩ guoko kwa Jehova, kĩrĩa kĩratũmĩte thĩ yothe ĩikare ta ĩrĩtwo nĩ njohi. Ndũrĩrĩ nĩ ta kũnyua ikĩnyuĩrĩire ndibei, na tondũ ũcio ndũrĩrĩ nĩ ta igũrũkĩte. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Ndigũikara ta ngũrũkĩte, ndigũikara ta ndĩtwo nĩ ndibei ya wendo, ndigũikara ta ndĩtwo nĩ ndibei ya mũthondekano, njikare ta ngũrũkĩte. Ĩĩ yakwa ĩgũkorwo arĩ na ca yakwa ĩgũkorwo arĩ ca. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgaikare torĩtwo nĩ ndibei ya guoya, ndũgaikare torĩtwo nĩ ndibei ya wendo ĩrĩa ĩratũma athuri makuĩre nyũmba kana makeita. Nĩ kũgirio nĩ akao, niĩ ndingĩita. Nĩ ngokĩra tene ngethamba na ngekĩra tai rĩrĩa harabatarania tai. Na Sunday andũ nĩ manjirithirie mũno. Sunday nĩ ndonire nĩ mũndoraga mũno andũ a Ngai na Ngai amũrathi. Message iria ndanyitire rĩkĩũrio Bishop, wĩ sawa? Rĩngĩ nĩ nyenda kũrora andũ mareciria atĩ ndiagire andũ ta 10. Bishop, ũmũthĩ ũgũka gwa kanitha? Ihinda rĩa mwĩonanio wa nguo nĩ ithiru, no ndamacokeirie ũndũ mũhũthũ. Ngĩmera rĩu rĩ, mũndũ ndateng'eraga na thuti na tai. Ngĩmera riuma iriũkĩro, na iriũkĩro rĩ, arutwo Mwathani nĩo mateng'erire na matiateng'eraga na thuti na tai. Ũguo niĩ ndarĩ ihenya-inĩ na nĩ ndonire kĩrĩa ndendaga. Na ihenya, in fact na ndarĩkĩra tracksuit. Jumi nilikuwa najua niko kwa bio. Niĩ ndĩ ihenya-inĩ ndĩ nyiki, ngĩroka Mungu-inĩ kũrora ũrĩa Mwathani atariĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ moririe ciũria icio mũno, na angĩ makĩnjĩra ũi ndakũiguĩrĩra tha, ndona nginya ndũrĩ kagoti, nginya ngarigwo kana nĩ ũraigua atĩ kana nĩ ndĩraigua heho. Watigana mũtangĩanjĩrire rĩ, kũrĩ meciragia ndĩna depression. Ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri anyitwo nĩ depression nĩ ũndũ wake ĩrĩkũ? Niĩ ndarĩ ihenya-inĩ na ndarokaga Mungu-inĩ wa mũnguĩri. Ona ndiarĩkinya thogithia andũ a Ngai, nĩ mũtarorire magũrũ wega. Ũguo tigagai kũhĩngĩka. No ngĩkena ngĩona andũ aya nĩ mendete Bishop wao. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndiamacokeirie, no na ithuĩ ndiakĩmũcokeria mũkĩrĩ inyuothe haha.
ona harä wokire wabici ya Kĩnjũgĩ Bishop harĩ ũndũ ũrakũgia niĩ nĩ gũtheka ndĩthekagĩra ĩĩ niĩ hatirĩ ũndũ ũrangia na korwo nĩ harĩ ũndũ ũrangia gĩkeno kĩa ũhonokio ndingĩrĩ nakĩo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndarĩ ihenya-inĩ na nĩ ũkĩũĩ mũndũ ndateng'eraga na thuti na tai na magoti. Spiritually ndokĩrĩte mũno na mũtikahotwo mbara-inĩ inyuĩ andũ othe me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ ndũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no ũguo mũgatigaga gũtangĩka. No nĩ ngenaga ndona nĩ mũnjĩciragia meciria ma thayũ na makĩnjĩra niĩ na ndikuona tarĩ kanitha ũroka, nguonaga tarĩ kũhĩtũkĩra. Ngĩrwo atĩrĩ kwanja ũmũthĩ ndĩrona nginya andũ, ngũrĩkia service na nyone andũ ndiuma gũkũ andũ othe mathira. Noguo nĩguo ndekire. Rĩrĩa mwĩciragia gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ, rĩrĩa mwĩciragia gwĩ gĩkeno gũtirĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo ũyũ atandĩkaga nĩ niĩ Sunday, ngwĩciria nĩ wa understand rĩu. Angĩkorwo twarokaga Mungu-inĩ ithuothe tũtibatiĩ gũkorwo twĩna nguo cia mwĩonanio. Na niĩ ndĩmwĩraga roho wa Ngai akoragwo arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohoro, haleluya. Na arĩa mekorokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo. Ũguo mũtigatangĩke. Na nĩkĩo ũrona haha ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 7 na intaneti ĩyo ĩna thĩna na rĩu no ĩramba, ngwĩciria nĩ gũkĩrorwo na no itũ nĩ egũka nĩ egũtwĩra nĩkĩ. Raini ya 7 ĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na mwena wa YouTube. Raini ya 7 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Babuloni rĩratariĩ ta gĩkombe gĩa thahabu gĩ guoko kwa Jehova, kĩrĩa kĩratũmĩte thĩ yothe ĩikare ta ĩrĩtwo nĩ njohi. Ndũrĩrĩ nĩ ta kũnyua ikĩnyuĩrĩire ndibei, na tondũ ũcio ndũrĩrĩ nĩ ta igũrũkĩte. Andũ a Ngai, ithuĩ tũtigũrũkĩte, ithuĩ tũtigũrũkĩte. Nĩ harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro wĩkĩte atĩa ũiganĩire wega. Na andũ aya ti agũrũki, ona niĩ ndirĩ mũgũrũki, ona kĩgongona gĩa Theophilus TV ti kĩgũrũki, ona kĩa mũrata wa Ngai TV ti kĩgũrũki. Twĩ nomo. Ndiĩ kana we wĩ nomo? Niĩ ndĩ nomo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ nomo. Teke ngũthomera raini ya 8 na ya 9 twambe tũkinyie hau. No rĩrĩ rĩu Babuloni nĩ gũcoka rĩcokete kũgwa thĩ oro ũguo na kĩguũ, rĩkahehenjwo rĩrĩrĩrei na kĩgi na mũrĩcarĩrie kĩhonia, okorwo itihia rĩarĩo rĩakĩhoneka. Teke ngũthomera raini ya 9, ndiĩ kana itihia rĩarĩo nĩ ngũririkana rwĩmbo rũu. Nĩ tũngĩhonetie Babuloni no rĩtingĩhoneka. Mũtikanjigithĩrie maũndũ maingĩ, tondũ rĩrĩ
Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake rĩ, ndanamwĩra ti mũũragani, tondũ korwo nĩ mũũragani arĩ na hinya wa kũũraga Saitani aikarĩra gĩtĩ gĩake, no tondũ nĩoigĩte ndũkanoragane, ndangĩoraganire. Mũtikanjirithĩrie ũndũ ũyũ, niĩ rĩ, mũrĩmi wa mbembe rĩ, ahandaga mbembe njega, agaita thumu, akahanda mbembe njega mũno ya 614. No athiĩ kũgetha rĩ, mbembe icio igakũra ndutu, no wĩna mahĩtia. Githĩ ndũthomete maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 5, tareke nyinire mwendwa wakwa. Ũcio mwendwa wakwa rĩ, githĩ ndakĩrĩ na mũgũnda wĩho wa mĩthabibũ? Kana ti Isaia 5? Tareke ngũthomere Isaia 5 nĩgetha ndũkanjũrie ciũria nyingĩ na ũiganĩre. Tareka nyinire ũrĩa mwendwa wakwa rwĩmbo rwake ũcio nyendete mũno rũkoniĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ, na nĩ kwĩ hĩndĩ ĩngĩ kwarũrĩte ũrũ rũngĩ ngĩmũthomera ibuku rĩrĩ. Ũcio mwendwa wakwa arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno, nake akĩũthiũrũrũkĩria mũtaro, akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kuo, akĩmate. Agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ kaguo, akĩenja handũ ha kũhihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo, agĩgĩikara ehokete, ũnyite mũno, agĩgĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega. Ĩĩ, mahiga nĩ tweheretie morimũ, ona ngĩamũra andũ, na nyamũraga andũ ngĩciria nĩ megũciarĩra Jehova maciaro maringanĩte na kwĩrira. Ona ngĩitĩrĩria andũ maguta, ndĩmaitagĩrĩria njũĩ nĩ megũciarĩra Jehova mĩthabibũ mĩega. Rĩu maroiga atĩrĩrĩ, ona tũtiramaka nginya nĩ maguta macio watuitĩrĩirie, ithuĩ ona tũtiragũagũa. Haleluya. Rĩu rĩ, reke gũcokerere raini ya kerĩ. Nake akĩũthiũrũrũkĩria mũtaro, akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kuo, akĩmate. Agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ kaguo, akĩenja handũ ha kũhihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo, agĩgĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega, no rĩrĩ waciarire o thabibũ cia gĩthaka. Ta thikĩrĩria raini ya 3 nĩgetha ndũkanjirithie. Rĩu rĩ, inyuĩ andũ aya matũũraga Jerusalemu, ona inyuĩ andũ a Juda, ta tũtuithanie icira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩkĩirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itawĩkire? Kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgũciara thabibũ njega. Atĩrĩrĩ, rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ kweheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo ũrangwo na magũrũ, ndĩũtige wanangĩkĩte, naguo ndũgacoka gũcehwo mĩtĩ yaguo kana ũrĩmu, no nĩ kũmera ũrĩmeraga mĩtĩ ya mĩigua na ria ta cong'e. Ningĩ njathane njĩre matu atĩ mbura ndĩkanaurĩre, nĩ gũkorwo mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa wa Jehova mũnene wa ita nĩguo nyũmba ya Isiraeli, nao andũ a Juda nĩo mũtĩ ũrĩa mwega ekenagĩra naguo, nake ehokaga atĩ nĩ arĩonaga cira wa kĩhoto. No rĩrĩ, ũhoro wa kũhinyanĩrĩria noguo onaga, ningĩ akehoka atĩ nĩ ekuona ũthingu, no rĩrĩ kĩrĩro nĩkĩo aiguaga.
Nĩndacokia ciũria cianyu, ciũria nyingĩ ikwenda gũcokia na maandĩko. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana. Reke ngũthomere raini ya 9 tũkinyie hau rũciũ nĩgetha tũthome raini ya 10 thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 9. Nĩtũngĩhonetie Babuloni no rĩtingĩhoneka, rĩtirikei, twĩthiĩre mũndũ o mũndũ acoke bũrũri wake kĩũmbe, nĩgũkorwo ituĩro rĩarĩo nĩ ikinyu matu-inĩ, nĩ kwambata rĩambatĩtio rĩgakinyio o matu-inĩ marĩa mairũ. Haleluya. Ngai ũngĩkona nĩ hagĩrĩire ũndathimĩre ũtungata-inĩ ũyũ rĩ, ndiagĩte mũndũ ũmwe kana erĩ manaigua mũgambo ũyũ na magagũkenia, ũcio nĩ kanitha waku mũgima, tondũ ona nĩwe ugĩte harĩa andũ erĩ kana atatũ. Ndirabatara ũingĩ wa andũ, no kanitha-inĩ ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ ngoro ĩmwe ĩrutĩirwo wĩra nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ irĩithia ingĩ ona rĩa mũthuri kana rĩa mũtumia kana rĩa mwanake kana rĩa mũirĩtu kana rĩa mwana mũnyinyi. Hĩndĩ ĩmwe he mũtumia ũmwe wahũrire thimũ na nĩokaga njatha-inĩ, akĩnjĩra nderwo nĩ ndagĩtarĩ mwana wakwa nĩ akuĩrĩire nda. Ĩhĩ erĩtwo nĩ egũkuĩra nda, erĩtwo nĩ egũkuĩra nda. Na rĩu no nginya njĩkwo operation. Ndamũririe wĩkũ, akĩnjĩra ndĩ gatanda-inĩ ga kũingĩra thieta. Ndaririkana ũtwĩraga nyamũ cia gĩthaka citiĩkagwo operation nĩ mũndũ na itikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ahũthĩrire ciugo ici, baba witũ njĩtanĩra, tondũ na kana nĩ ngũingĩra thieta kana ndikũingĩra, ũguo tiguo Ngai arenda. Ngĩmwĩra ũrĩ o hau ũrĩ gatanda-inĩ kau ũrĩ, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, kamũira mehumbe nguo, kamũira meharĩrie, kamũira moe tũhiũ twao, Ngai wa kĩama nĩ aroka. Aciarĩire hau gatanda-inĩ kau, agĩũka kuga ĩnainai maiguire na kwanja ũcio aciarirwo ĩgĩthire, ĩthirwo nĩwe inegene. Haleluya. Ndagĩka-inĩ cia mũico Ngai arokũhonokia. Thĩna ũyũ nĩtegũtoretie, thĩna ũyũ nĩtegũtoretie mũno, no ndĩgũtoretie. Ta ikara thĩ wega ũrikĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkahe kũmaka. Ona ituĩro rĩanyu rĩkinyĩte, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ itua rĩtarĩ rĩratuo rĩa Mũjuda na Mũisiraeli, tondũ titirike. Haleluya. Itua rĩa Mũisiraeli rĩtitirikĩtwo. Itua rĩa Mũisiraeli na Mũjuda rĩtitirikĩtwo. Onawe ndũgetĩkĩre atĩ itua rĩaku nĩ itue na rĩgatirikwo. Ndũgetĩkĩre. Tua matua mega, nĩguo gũthara ngũtharĩte. Na angĩgũthara, turia maruo tuĩrie, tondũ Ngai nĩ aragia. Ngai ũrĩa waragia na cioneki na iroto, Ngai arokũguũrĩria ũrĩa kĩgongona gĩkĩ gĩtariĩ.
Ngai arokũguũrĩria ngwĩrire niĩ ndirabatara recommendation letter yaku ona letter cianĩirwo na ũtingĩenda marehe recommendation letter ciao ona korwo arĩa manjiarĩte me muoyo ingĩmera kaeni kando start recommendation letter yanyu igũrũ nĩrĩo rĩtanaga na rĩga confirm. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndukanendere mũndũ ũũru. Nĩ mũigua andũ a Ngai. Mũtikanendere andũ ũũru. Ona ũngĩgakinywo kũgũrũ nĩ mũndũ ndũkanerĩhĩrie. Ngwĩraga Jesu Kristo ũrĩa njaragia ũhoro wake ti wa kwĩrĩhĩria. Ona ndatũhoyagĩra ũũru, atũhoyagĩra o wega na hĩndĩ ĩyo nĩ itimũtũnyitĩte tũmũthece mbaru. Hallelujah. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwaria ũhoro wake na Ngai ũrĩa tũkũhunjia. Kĩndũ tũkugĩrĩria nĩ mĩaki ya kũngĩ. Ona yoka yende gũtũnyitithania tũtikũnyitana, tũtiĩ nĩkĩ kĩranyitithania. Aca ithuĩ twĩ haha Theophilus, andũ a Ngai megũkũ Theophilus TV. Hallelujah. Ona marũa manyu macenjio ũtukũ kana mũthenya mũtikamake. Thĩ irio ũkora mũingĩ. Ngai tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno. Watwĩra Juda rĩtitirikĩtwo, watwĩra Isiraeli rĩtitirike, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Gĩkĩ gĩtingĩtunyanĩka ũrĩa andũ mareciria na ũrĩa andũ merĩtwo. Gĩtingĩthiĩ moko-inĩ ma diviner, gĩtingĩthiĩ moko-inĩ ma mĩaki ya kũngĩ. Wee wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matirabatarania recommendation letter ya mamenyeke kana nĩ ahonoki kana ti ahonoki. Nĩ nyonete ngoro ciao, marathime na meke wega. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twehitha guoko-inĩ gwaku, tindania na ithuĩ. Project ciothe ciĩ mbere itũ nĩ ũciũĩ. Ngai provide tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na thayũ na ũtugi wa Ngai igĩe igũrũ rĩanyu. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia rũcinĩ, na hwaĩ-inĩ no tũgũthoma ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũtaũkwo nĩ mũndũ. Na rĩrĩa tũkũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli kana twathoma nĩ gũtaũkwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩyendete na mũndũ ũrĩa ũhonokaga rĩrĩa ũrenda kĩndũ harĩ mũndũ. Hau rĩu nĩho tũrorete. Ingĩenda kĩndũ harĩ mũndũ, mũndũ ũyũ wakwa nĩ ũkũhonoka. Na no ngerie gũtharia nuthu ya no hote gũtharia nuthu ya meciria maku. No tũtikũruta wĩra ũguo, tũkũruta wĩra tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. To tũtirĩ atirike na tũtirĩ anene. Mwathani arogocwo. Ndũgetigĩre kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani wĩ harĩa ũrĩ. Na ndũkaigue thĩna gũtuĩria, thiĩ itũũra rĩa Maru ũtuĩrĩre Ngai, nĩ ngwenda kũmenya gĩthiri ũyũ wĩganaga haha nũ. Thiĩ ũtuĩrie, ũgũkora ngoro theru, meciria matheru, wendo mũingĩ, kuohanĩra kũingĩ nĩgetha ngona Ngai. Nĩ mũĩ niĩ na nĩ muoyo wa tene na tene njethaga andũ a Ngai. Nĩ mũnyiti andũ aitũ hang'agĩra, ti nyũmba ya Waithĩra hang'agĩra.
ti arata akwa hangagira ni ngoro ino yakwa hangagira ngaturania na Jesu miaka itari muthia na ni ngona Ngai maitho makwa ni makeyonera Ngai ona we ni tukona Ngai nawe we kwanja we ndiragutiga na ndigwitikira meciria maku mamisi uso ni mundu. Bwana asifiwe sana. Ni tukona Ngai tigana na aria maratua cira ati tutikona Ngai anga tondu twikaga nindi gutarithia uhoro wao o thiini wa ibuku ria Ezekieli. Tweterere iguru ritituanagira cira gitigie thamaki nikio gituanagira cira. Ngai amurathime na mwike wega mukiririkana mandre prayers na tuhoera muthenya ucio muno na mwitikie Ngai ari hamwe na ithuĩ na kiria ndagathĩte ndirenda ona kũngĩũngano ona maratathi mangĩheanwo ũrĩa magĩrĩire kiria ndagathĩte ndirenda staki. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tafarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witu aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salome wa Mbui tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ini Ngomongo Marurui. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Soarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akimahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani.
ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Swakiambo neokete nitugatherio niwe ikone okete ndangĩetĩkĩrire kũgagwo twaregero theru tũkaonokio nĩkĩ ũtheri mwega mana ũkengie wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. No mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnoganĩte. Ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ, ngetwo Pastor Lucy Njoki, ngamũnyita ũgeni mũno makĩria, mũgoka mahoya ma mweri 2 kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ ndungata cia Ngai. Gũka kwanyu nĩ gũgakenerwo mũno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.